Kũringana na aikari a itura rĩrĩ, mwaki ũcio ũrambĩrĩirie mathaa ma thaa 3 cia ũtukũ, kũrĩa nyũmba 8 cia gũkomborithio iranyitire mwaki na kũhĩa nginyagia gũtuĩka mũhu. Ĩndĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe, aciari nĩ maratigĩte mahingĩra ciana ciao 3 iria nĩ cia mĩaka 9, mĩaka 3 na rũkenge rwa mĩeri 3. Watoto walikuwa wameachwa peke yao na nyumba imefungwa. Kwa hivyo hiyo ndio imechangia sana kwa sababu nyumba imefungwa. So unaona watoto walikuwa kwa mlango. Wanajaribu kutoka lakini vile wamepata kumefungwa, sasa moto ikawasidi katika kwa mlango na wakaanguka, hapo ndio wamekufia. Igeria rĩarĩa maretĩkire mbu hamwe na ngari cia kũhoria mwaki rĩa gũthara ciana ici rĩtinaciara matunda, kuona igũrũ rĩa mothe gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia, kuona nyingĩ cia nyũmba ici ciakĩtwo na mbao. Umeweza kuchoma nyumba za mabati za kukodi 8 na ni mkasa umekuwa mbaya sana kwa sababu tumeweza kuwapoteza watoto 3 wa umri wa miaka 5 hadi miezi 6. Nĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũcio, rĩu aciari morĩtwo kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũreri wa ciana ciao na makĩria gũteanĩria mũtugo wa gũtiga mahingĩrĩte ciana ciao matarĩ kuo. Ningependa kuomba wazazi zaidi, wale wanafanya kazi wakiwa wanabadilishana, waache hii muundo ambao wamezoea kwamba wanawaacha watoto wachanga kwa nyumba na wanafungia. Kwa sababu kama hii nyumba ingekuwa imefunguliwa kwa nje, tungeweza angalau kuokoa hata angalau mtoto mmoja. Ndeto ĩno ya kĩeha nĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi Kabete Anthony Mbogo, ũrĩa ugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Watoto 3 wa umri wa miaka 5 hadi miezi 6 ambao tumeweza kuwachukua sahi na kumpeleka makafasi ambako watalazwa huko tukingojea mipangilio ya mazishi. Mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Thogoto, kũrĩa ũthuthuria makĩria ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio. Mĩtino ya mwaki kaunti-inĩ ya Kiambu ĩroneka kwĩhĩrĩra, rĩu aikari matigĩtwo na hahũ na kwendekithia ũthuthuria Baranginyo wĩgiĩ mwaki gũtabanio. Tunataka ikuje itufanye hiyo usaidizi, tujue ni nini mambo inaendelea. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.